Twakorwo twarĩkĩrĩria maũndũ megiĩ cararũkũ, maũndũ megiĩ ũteti, na rĩu mũgeni witũ wa kũrung'a igĩrĩ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akinyĩte gũkũ. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo James Kang'ethe kana Bonoko. Bonoko nĩ mũndũ ũĩkaine mũno na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo magĩkĩra andũ hihi gũkorwo na kĩndũ na kweterera Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ amũrutire harĩa amũkinyirie, onawe ndũkana korwo ũgĩkua ngoro. No mbere ndaya twambe tuone Bonoko. Huyo sio mwizi, anauza nyama pale Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na hawa maaskari. Sasa kuona hata wangojea, akatoka bio, akatoka bio, akatoka bio. Ndio akapigwa risasi. Sasa kupigwa risasi akauliwa, akauliwa. Sasa kuuliwa, sasa kuuliwa, sasa kuuliwa, wakakuja na kitu inaitwa Bonoko, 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 Bonoko. Wakamwekelea Bonoko, wakamwekelea Bonoko. Hata juzi wameua mwenzetu jana pale na wakamwekelea. Huyo sio mwizi, huyo sio mwizi, sio mwizi. Hata wewe utauliwa kule uwekelewe, na hiyo ukipigwa unawekelewa, na unajua hiyo. Nĩ rwĩmbo rwega mũno na Bonoko ya no kũina araina, nĩ gũkorwo gĩtũinĩra rwĩmbo rũu. No mbere ndaya tũmenyane na Bonoko kana James Kang'ethe, ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũria, twandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS na namba icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku. Bonoko. Awora ni shata. Awora ni shata. Awora ni shata. Unaitwaje, mam? Naitwa- Tortoise. We hata navaa nikuite tortoise juu eh. Tortoise. Unaitwa nani ama una jina? Naitwa Wangeshi. Njĩtagwo Wangeshi. Wangeshi. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo James Kang'ethe Kimani. Gwitũ nĩ outer banana. Auta banana. Ni. Wĩ haha nĩgetha Bonoko gũkorwo ũkĩhe mũndũ mwĩhoko. Na hihi mbere ndaya, ndĩrona mathaa maitũ nĩ matũteng'eretie, nĩ ndona nĩ wanyitwo nĩ njamu na haha. No ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, waciarĩirwo kũ? Nĩkĩ wekaga ũgĩgakinya gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa street cia Nairobi? No twende kũmenya Bonoko aciarĩirwo kũ. Niĩ njiarĩirwo gwitũ banana, tũkĩingatwo nĩ baba. Twaciarĩtwo tũrĩ andũ 7. Baba witũ akĩhikia mũtumia ũngĩ. Rĩu ithuĩ nĩ kũ- no ithuĩ rĩu twaingatanĩirio hakuhĩ na mami mahĩtania nĩ ũndũ twarĩ anini. Twaingatwo niĩ ngĩthiĩ Nairobi, ngĩũka ngĩtuĩka cũkũra, ngĩikara mĩaka ta 6 Nairobi. Haha Globe Cinema twĩna maburatha makwa, masista makwa. Matha nake ngĩmũruta street, ngĩmũkomborera kanyũmba. Rĩu we wakomaga street-inĩ, mami wanyu nake ũkamũkomborera kanyũmba? Ona twakoragwo hamwe na mamu witũ street. Nĩ ũndũ hatirĩ mũndũ warĩ na ũhoti. Arabu bado family itũ, bado thikũ ici ũkoraga gĩ family matiendanĩte ti ta tene, he family ithũraine. Rĩu twaingatwo mũciĩ nĩguo ngokire Globe Cinema twĩna mũkũrũ wakwa na maburatha makwa. Ngĩanjagĩrĩria gũpaki ngari, kũnduru, kũhoya mbia. Ngĩona kũhoya mbia nĩ ndĩranyitwo mũno nĩ kanjũ. Ngĩanjĩrĩria kũrogotaga scrap na plastic na citionekaga. Mũthenya ũmwe njikarĩte harĩa roundabout ĩ, nĩguo mũraika wakwa atũmanire, he mũndũ wokire akĩũragwo. Na niĩ ngarĩ mũrĩu mũno, nganyuĩte ndawa cia kũrebia, ngamu, na ndiakomete. Rĩu ũguo thigari ciakorire mũndũ oragwo ĩ. Rĩu he andũ mokire a TV. Rĩu makora mũndũ ũcio nĩ ũyũ ĩ, ũrĩa wore mũrage ĩ. Nĩguo nĩ he ũndũ mokaga magatũhonji twĩcũkũra kana he ũrĩa hathiĩ. Niĩ nĩguo ngaigire huyo sio mwizi, anauza pale nyama Ngara. Sasa amekutiliwa akikojoa na ama askari. Kuona hata wangojea akatoka bio. Sasa kutoka bio akauliwa na akawekelewa Bonoko. Kusema hivyo after miezi 3 nikatumaniwa na soko. Mũndũ rĩu hau nĩho mũraika waku okĩire. Hau nĩho mũraika wakwa. No nĩ ũndũ ngarĩ mũrĩu biũ na ngamu niĩ. Kũrio nĩ niĩ ngaiga ũguo na twaigire andũ ta 5, ngiuga ti niĩ. Rita rĩa ngĩanjĩrĩria kũigua kanyamũ kauma memory-inĩ nĩ ũndũ nĩguo thimũ cianjĩrĩirie cioka. Rĩa mũico ngĩigua karwĩmbo kau, he mũndũ wathire akĩmix rwĩmbo rũu, huyo sio mwizi. Karwĩmbo kau gagĩcika mũno, ngĩkaigua ngeto redio. Rĩu Ghetto Radio kũrĩa rĩu ngoragwo wĩra ĩ, nĩguo mũndũ ũcio witũ ũrĩa etagwo Manji Manji andũmanĩire thiĩ, ngĩthiĩ ngĩkwo ka interview kĩroko. Gwĩkwo ka interview mabasi makĩhũra thimũ atana murudisha huko tena interview. Ngĩcoka harĩa street harĩa roundabout harĩa ngaikaraga ndĩ na gĩko after gwĩkĩrwo interview. Ngĩcoka harĩa hau ningĩ Sonko witũ agĩtũmanĩra akĩndũmanĩra auta Ghetto Radio akĩnjĩra ũikarage gũkũ ũkarĩa na ũkanyua na tũgakũhe fare na tũgakũhe ha gũkoma. Ngakomaga kũu studio igũrũ kũrĩa rooftop rĩu kũu ngeka show, show yathira ngakoma. No mũthenya ũmwe Sonko witũ Manji Manji akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩanjĩrĩria Sare Madure ĩno ya gũcanũra mayuthi, akĩnjĩra wacha nikutafutie kanyumba Shauri Muoyo. Na niĩ ngĩtĩkĩra rĩu nĩ ũndũ ngiumĩte street na nĩwona na bado ndimenyerete gũikarania na andũ hĩndĩ ĩyo ona ndigaga no hote gũkoma nyũmba nĩ ũndũ nginya hana kĩrori gũkoma nja maita maingĩ. Nĩguo ngakomboreirwo nyũmba Shauri Muoyo, ngĩkomborerwo ngĩheo wĩra Ghetto Radio, ngĩanjĩrĩria kũhũra show twĩna mbuci ngũtĩana rĩu no ngarutaga show ya kĩroko. Rĩu ngũtĩana ngĩingĩra nĩguo twanjĩrĩirie rĩu kũhũra na mbuci. Rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩanjĩrĩria kũmenyeka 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 kũmenyeka. Amafansi nĩguo rĩu mamenyire. Ngai agĩkwenda. Ngai akĩnyenda na mafansi. Ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ Bonoko, hĩndĩ ĩno mwarĩ street nĩ mũtũrĩre wahanaga atĩa? Mamu wanyu nĩkĩ ekaga kana ciana icio ingĩ ciarĩ kũ? Ngaiguaga ũru hĩndĩ ĩrĩa ngorete mũkũrũ wakwa harĩa ena gĩko akĩ thaa ingĩ nĩ anyitwo nĩ kanjwa e City Hall aranjĩtia 500 na ndirĩ na mbia. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ na nguo, ndarũkĩirwo nĩ nguo, njuĩrĩ hana rasta, ndirĩ na iratũ, iratũ ciakwa njĩkĩrĩte gĩtiparandi na kĩmwe na gĩcahara kĩmwe na ciothe nĩ thiru arabu nĩ ithekete. Na bado ngakora brother yakwa rĩmwe tũkoranage twĩ handũ ta Inda, twĩ rĩmwe twĩ handũ ta Central, rĩmwe twĩ kũndũ ta City Hall, ngaigua ũru mũno na ngeka ithabu gwitũ baba arĩ na indo, ti atĩ gwitũ twarĩ na thĩna tũkĩingatwo. Nĩwona? Nĩona nĩ njũragia atĩrĩrĩ, handũ ha mũndũ akĩhikia mũndũ akĩmenyaga nĩ ekũmũthũkĩria wakati ĩ, kana nĩ ekũmenya ciana ici cigũcoka iteceke ĩ, na hĩndĩ ĩyo mũzae ciana itikoragwo na mahĩtia ĩ, nĩona nĩ njũragia andũ. Niĩ ona thaa ici niĩ njugaga ona ingĩhikania ndingĩenda ũrĩa atĩ kũgerera maica marĩa ngerete kana gũteca ciana ciakwa. Na nĩkĩo nyanjĩrĩirie ta thaa ici hena nĩ ndutaga Bonoko Safara Foundation ĩyo ndeithagia ciana cia ndigwa, ciana cia children home. Ta rĩu Sunday ndĩrarĩ Thĩka na next tarehe 28 ndĩre ya Mathare gũtwara gũteithia ciana na njiguaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrateithia ciana. Onokorwo ndiateithagio nĩ mũndũ street, raia yanjĩtaga mũici, angĩ makanjĩta cũkũra, ũngĩ ngathiĩ kũmũhoya mbia akambatia gĩcicio. Nĩ ngaiguaga ũru mũno. Rĩu Bonoko rĩ, Bonoko nĩ ndũ? Hihi kũrĩ andũ matoĩ Bonoko nĩ ndũ? Bonoko nĩ mũcinga fake kana kĩndũ gĩothe fake nĩkĩo gĩtagwo Bonoko. Nĩkĩo wetaga Bonoko. Brother ciaku thaa ici cikoragwo kũ? Brother ciakwa ũmwe nĩ ndĩramũgũrĩire nduthi, akoragwo banana etagwo Samuel Mbũgua, na ũngĩ bado akoragwo bado street. Namo masista makwa ĩ, hena ũngĩ Mbochi, ũngĩ athire nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩmwethaga na nganĩrĩra kĩrĩa Ghetto Radio ndarĩ onekana. Nĩwona? Ona ndiĩ kumia twaingatwo mũndũ athire gĩthiake no mũkũrũ ĩ nĩwe wabuatire nginya Nairobi. Rĩu mũkũrũ aikaraga kũ? Mũkũrũ thaa ici nĩ mũkomboreire nyũmba na nĩ ndĩramwakĩra. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twaingatirwo ĩ tũkĩrwo kũu gwitũ niĩ nduĩtwo guka witũ etagwo Kĩmani, na guka aigĩte atĩrĩrĩ, ciana ici citikanangaike na ciana ici citikanaingatwo. No hĩndĩ ĩrĩa mũthee wa baba nĩ hĩndĩ arakuire mĩeri ta ĩtano ũguo, mĩaka ta ĩtatũ akua ĩ, nĩngatwarirwo nĩ macũkũra hĩndĩ ĩyo ndionete wĩra, cũkũra ta 50, na ngĩthiĩ ngĩrũgamia mathiko ngĩmera atĩrĩrĩ, na ngĩthiĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, hei eke nyoniei handũ ha gwaka nĩ ũndũ niĩ thaa ici ndĩragerera maica moru, mami ndarĩ na ũhoti, Maburatha makwa nĩ macũkũra. Bamĩrĩ itũ ĩkĩnjita guoko magĩtũgaĩra handũ hanini nĩho ndĩrenda gwakĩra mathĩ. Ona nĩ ndĩraitire mahiga candirori igĩrĩ. Ĩĩ. We Bonoko ndũrĩ na andũ na nĩguo tortoise makĩingĩhire we. Ĩĩ, na nĩguo marĩ aingĩ. Kwanza ta rĩu maraigua ndĩna Range Rover. Marani follow ta Instagram na Twitter. Wĩna Range Rover? Ĩni. Ũrarutire kũ Range Rover? Ona nĩ ngwendaga gũkũria ũhoro wa Range Rover ĩyo. Ũrarutire kũ Ngai? Ai, Ngai kũnyenda. Ehe. Nĩwona ũngĩteithagia mũndũ ũtarehota ũgaceragĩra ciana cia ndigwa hatirĩ kĩndũ Ngai angĩkuma ona kĩ. Niĩ ona njiguaga Range Rover nĩ nyuaga maguta na thaa ici ingĩũka yanyua 200. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Amen. Nĩ weciragia nĩ ũgatwara Range Rover? Ai, ona tiga nyũ Range Rover ndĩigaga nĩ ngoka gũkomera gĩtanda. Nĩ ũndũ maica makwa marĩ ma gũkoma mũtaro, ngonia, rĩmwe gũkoma njera. Ta rĩu inda ona borithi, ta rĩu inda manjĩtaga customer kũnyitwo thaa ciothe ndĩ mũrĩu, mana nĩ ngomire baranda. Nyua nyua maĩ nĩ ũndũ wa Range Rover. Range Rover hau hena key. Aba ũnyue maĩ tũcokererie nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi rĩrĩa mamu wanyu rĩu kĩroto gĩaku kĩhana atĩa, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa foundation yaku na ũrĩa ũngĩteithĩrĩrio na kĩrĩa wĩkaga na andũ arĩa hihi ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria nginyagia kahinda gaka. No twende kwambĩrĩria na rĩrĩa kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa niĩ ngenaga mũno. Njugaga no nginya ngathondekera macũkũra mothe. Ngatiga hĩndĩ ndikariganĩrwo nĩ macũkũra mothe, ngatiga nĩ ngamekĩra center nĩ ũndũ nĩ niĩ marorete ũrĩa ngateithĩkire na nĩ moĩ na nĩ manjiguaga redio magakena. Nacio ciana cia Children Home cinjĩtaga B for Bonoko. Nĩ ndĩcigũragĩra nguo, nĩ ndĩcigũragĩra irio na hatirĩ mbũra iyo citeithagia, no nĩ makenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ ngamona na hatirĩ kwĩ ma superstar maingĩ mũno ona matirĩ mathiĩ gũteithia ciana. He superstar ũtangĩingĩra Kayore kana Kosovo kana rĩa Mathare kũu ndĩna show tarehe 28. No niĩ nĩ hotaga ngaingĩra ndĩna nginya Range Rover na ndiĩtigĩre kana nĩ ĩgũthiĩ kana magũrũ nĩ megũthiĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Reke tuoe thimũ Bonoko nĩgetha tũmenye andũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwaria. Hello. Hello, Kameme TV. Ehe, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Na mnaongea na Lilian Kawe. Eh. Nataka kwaria na Bonoko kũmũgeithia mũno, sijui live. Eh, ũrenda kũmwĩra atĩa? Kũmũgeithia ndĩmwĩre nataka kumwambia kwa sawa tu, sijui muona akiwa live na msianga tu. Nĩ ngageithĩka. Wĩtagwo atĩa tortoise? Njĩtagwo Lilian Wambui. Kumia kũ njũke ũndugĩre karanji kana gacai nĩguo hote thiĩ show. Kahawa West. Geithĩka na ũgeithie andũ othe a Kahawa West. Sawa, nĩngũmageithia mũno. Wora ni shata. Wola wola. Wola nshata. No igua tortoise nĩ mambia kũhũra, reke tuoe ĩngĩ. Hello. Hello Kameme. Hello, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Yarĩ na Mwangi kuma Nairobi. Ehe. Ngwendaga Bonoko atwĩre atĩrĩrĩ. Eh. He ndaugaga nĩ anyitĩtwo agatwarwo Amumu kana approved. Na akĩũra na rori. Ehe. Akĩũra na rori ici marori ma matirera. Eh. Ngwendaga atũthererie hau atwĩre hahanaga atĩa nĩguo nyitwo na atwarwo na kũu. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra na nĩ ngatho mũno. Ikara hau. Mũno mwĩre tũkuona na ngoteana. Sawa. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Ũraria na Mbũgua kuma mwena wa Ruiru. Mbũgua, uga ũhoro waku. Ngwendaga kwĩra Bonoko atĩ Ehe. Nĩ yakorwo yagĩtinĩka, ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ. Hello. Hello, tũgũkorwo tũgĩcokereria. Rora tortoise ũrĩa mahũra. Sawa. Range Rover ĩyo ĩna thĩna. Ĩna thĩna. Ona rĩmwe ona ndi ona rĩmwe ndindaga ndĩmĩhithĩte. Nĩ ũndũ marona tarĩ kiongozi. Ti cũkũra, ti ũka, ti kila mũndũ. No nginya ende ndĩmũtigĩre kĩndũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgwetha tortoise tondũ nĩ mekũingĩra aingĩ harĩ, ũkũrora kĩ? Niĩ ndiro No kũrĩ hĩndĩ Bonoko ndaiguĩte ũkiuga wĩna tortoise ko mateaga nawe. Ti kũmate. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũngĩ aroka kũrora arenda mũhuko wakwa. Ũngĩ arenda gũka tu arĩe mbia ciakwa nĩwona na niĩ Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũcara wakwa nuthu nĩ wa gũteithia ciana cia children home. Nĩwona? Rĩu ũkoraga airĩtu aya aingĩ a gũkũ gwitũ ĩ, wĩ cabara ndangĩkwenda, ndĩcũkũra akuonagĩra 18, ũmuonagĩra ngathĩti-inĩ kana TV-inĩ. No wagĩa kanyamũ magũboragi ta Instagram kana Twitter. Nginya nyũmba nĩ magũkoraga. Ũrĩthambagio nginya magũrũ rĩu. Nĩ kũria. Mokaga nginya wĩna mama metuage nĩ kũhoya cumbĩ kana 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 nĩ kũra kana nĩ aroria nĩ kũrora mũrango wakwa wa gwake. Ũroraga kĩ rĩrĩa ũrenda tortoise? Niĩ ndoraga, niĩ thaa ici itegũkũhenia ĩ, thaa ici ndingĩamba gwĩciria ũhoro wa airĩtu. Wow. Ndĩrenda kwamba gwĩkĩra mũkũrũ. Airĩtu nĩ aingĩ na hatirĩ handũ marathiĩ. No nginya ndĩbange, njambe njakĩre mũkũrũ, arabu nĩguo naniĩ ngorwo ngaka gwakwa nĩguo hikanie. Nĩguo. Nĩguo nagĩũka ĩ, tũhote gũteithania. Thaa ici ingĩhota kũgĩa ndĩmu nĩ ekũhe stress hanini. Nĩguo. Na rĩu Bonoko rĩ, amba ũcokie wa ĩyo ya wa mumu. Ĩyo ya worire. Niĩ ngakorirwo toro nĩ kanjũ mũthenya ũmwe. He handũ twakomaga ona ti hanene, nĩ haha tu hakuhĩ Globe Cinema, he handũ twakomaga haha kanitha ĩno ĩkoragwo hau mũkĩra. Mũhĩndĩ agĩtwĩtanĩra, nĩũĩ rĩu niĩ ndĩtwo ĩ, mũhĩndĩ ara ndĩrageria gũkĩrio nĩ soja na nyahunyu, nĩũĩ meretie Martin Power ngariganĩrwo. Mũthenya ũmwe nĩguo mũhĩndĩ etire kanjũ, niĩ ngĩnyitwo. Na ngĩnyitwo ĩ, ngĩtwarwo approved. Ngĩtwarwo Kakamega. Gũtwarwo Kakamega nĩguo ngahotire niĩ ngĩthiĩ, ngĩiguithania na andũ, na ngĩhota ngĩrekio, na ndiarĩ na fare. Ngĩingĩra turera rungu wa ngari. Kũingĩra turera rungu wa ngari ĩ, nĩ ũndũ ndiarĩ na fare na ndĩna kĩnyatha na gaticũ ĩ, he handũ ngacukĩire Naikuru. Hau nĩho andũ monire tarĩ nũgũ. Andũ makĩanjĩrĩria kuma ihenya. Andũ makĩanjĩrĩria mũndũ wanyitĩte paper bag marona tarĩ ghost. Oh my. Nĩguo ngathire hau Naikuru ngĩteithio nĩ macũkũra. Ndiarĩte. Makĩndugĩra irio, makĩnjangĩra fare, ngĩcoka Nairobi. Na niĩ ndiariganĩirwo nĩ story yakwa. Ngĩũka tu harĩa tu Ghetto Radio, ngĩmera ĩ mimi ule nilitokanga approved, nikabebewa chini ya lori juu ya ile fumbi na kuchoka nini nini, kutoka chini ndio watu walidhani mimi ni ghost na sikuwa ghost. Reke Bonoko tuoe thimũ, nĩ ndĩramenya andũ nĩ marendagwo, nĩ marakenio mũno nĩ rũgano rwaku na nĩ rũheaga andũ mwĩhoko. Hello. Hello Angeci. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa ti mũru, njĩtagwo Joe Mũndia, ndĩrahũra thimũ kuma Ruiru. Ehe. Hebu salimia Bonoko ndĩ. Awora ni shata Rastaman. Abusi rĩ, niaje? Poa sana baba yo. Rũgano rwaku nĩ rũtũkenagia mũno. Nĩ thengio. Na rũgatũma tũmenye atĩ thĩna ndũngĩgiria mũndũ agaikara wega. Nĩma. Na nĩ ũkoragwo wĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ aingĩ. Ĩni. Na Ngai nĩ agũkwambararia na ũthiĩ na mbere na kũhutia mĩtũrĩre ya ciana ingĩ ciahanaga tawe. Nĩma. Ngai akũrathime na akwambararie na ambararie nginya bamĩrĩ yanyu. Thengio. Wewe ni wa nguvu, Bonoko ndĩ. Asante, saluti Meti Bridget. Karibu sana bro. Asante. Awolan Shatta, Awolan Shatta. Reke tuoe ĩngĩ. Hello, tũraria nao? Aya, mũraria na Joshua tũgũĩtũka kuma kwa Mathore. Ehe. Bonoko. Awora ni Shatta baba. Buzidi. Ni aje ba, abuzi poa sana. Poa sana buda. Wewe. Eh. Niĩ ndĩkenagio mũno nĩwe tondũ ũkoragwo wĩ ũkoragwo wĩ we mwenyewe nginya show yaku rĩ. Eni. Ndĩkenagio nĩwe tondũ Ngai tondũ ta rĩu ngwendaga kuga ũngĩrora mĩtĩtie mĩingĩ rĩ. Eh. Mathi magĩa ngumo kana tambia ta rĩu Ngai akũrathimire ũkĩambarario rĩ. Eh. Andũ aingĩ nĩmathiaga makeheria owe, makeheria o mũndũ ũrĩa mambĩrĩirie naguo ũragucagĩrĩria andũ kĩanjĩrĩria. Nĩma. Rĩu ngwendaga kũmenya thiri ĩyo ũtũragia nayo ya gũkorwo we nĩwe mwenyewe ũtũragia thiri ĩyo atĩa? Niĩ njikaraga tu ũguo tu. Nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ gwĩtigĩra tu Ngai, na ũngĩtigĩra Ngai ndangĩkuma kila kĩndũ. Akũheaga nginya hinya wa kwaria na andũ. Okay, thank you mũno, ndakena ngĩthĩria ndokwa Mathore. Thank you. Andũ akwa Mathore nĩ mageithio mũno, nĩ ngatho mũno. Bonoko no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũĩ tũcocoro tuothe twa ndawa, wananyua nguru, wanagũra ndawa cia, wanaetheca. Ndawa icio cingĩthira atĩa? Ndawa ndingĩona ũguo cingĩthira. Hatirĩ ũndũ cingĩthira andũ makĩoyaga hongo. Nĩwona? Na bado ndawa icio no bado no cijengaga Kenya itũ. No niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, andũ acio ndawa no makorirwo metwo maranĩrie nyewe, no nĩguo niĩ ingiuga. No kũmwĩra atĩ atige kwendia, hena mũndũ ũrathomithia ciana ciake na ndawa icio, hena mũndũ ũratwara ngari. No ndĩrona ta mangĩka biacara ĩngĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu we ũngĩkũria Bonoko, ithe nduonire andũ magĩkua mũno, ũkona ciana no gũthirĩrĩka, imwe cikoragwo ikomete na gũkũ barabara. Tiga nĩ maũndũ mau mangĩthira, ndũngĩona ta andũ mangĩcokereria tondũ nĩ cirakĩũraga nginya andũ. Nĩma. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, Bonoko ĩtagwo Bonoko Foundation kana ĩtagwo atĩa? Bonoko Safara Foundation. John Bonoko Safara Foundation. Wamĩambĩrĩirie na hihi ũrutaga ũteithio kũ? Niĩ ndutaga tu, hatirĩ mũndũ ndeithagia, no ndĩ na andũ manyitĩte. Hena andũ meĩtaga Dodora Finest, Buchizi Sacco, Mabeta Sacco. Acio nĩ macako tu, andũ ta atano manisupportagia andũ ta 10. Rĩu tũkoranaga rĩmwe tũgĩtua gũthiĩ nĩguo mokaga kila mũndũ na mũtu, ũngĩ cukari, ũngĩ niĩ ona ndimeraga moke na kĩndũ. Ndimeraga kuja tu tushare tu rafu na wale watoi. Ciana iria bado he ũrĩa cingĩtuona tũrĩ aingĩ, cione nĩ ma Ngai nĩ aciendete na matiriganĩirwo. Niĩ ndimeraga tu kushare rafu ndio kitu ya maana sana na watoto. Unaweza kosa hiyo sukari, unaweza kosa hiyo unga, lakini unataka kukuja Bonoko Safara Foundation, unakuja tu, tunaongea na watoto, tunawaibia, tunashare tu love. Na rĩu Bonoko rĩ, tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ makwendete mũno rĩ, no nĩ ũgeciria kũrũgama hĩndĩ ĩmwe mũmbunge kana hihi MCA nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria macabara? Niĩ no ndũgamire MCA wa ciana cia children home na macũkũra. Nĩgetha ũmateithĩrĩrie. Ti atĩ ndũgame atĩ ta andũ aya angĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mbia kana nĩ ũndũ wa gũthuruma raia. Niĩ no ndũgamire tu nĩ ũndũ wa gũteithia tu ciana. Nĩwona? Ndĩciakĩre children home, macũkũra, maburatha makwa marĩa twakoragwo nao haha roundabout ndĩmakĩre center. Marĩ o kũu? Marĩ o hau, na ndĩmakĩre rehab ya kĩrĩa ya kĩndũ ta rĩu kũmera matige drugs, ngamu, nĩwona? Niĩ ona njugaga ingĩona mũndũ ũrandeithia mũno, ona ndakahe mbia, twake tu center ĩmwe tu ya macũkũra. Nĩ ũndũ niĩ nĩ njũĩ andũ acio nĩ magiĩkaga, ona niĩ ndiakomaga, mbara kanjũ, mbara thigari. Mũndũ nĩ oka nĩ aiya na we wĩ toro. Ũrĩa waiyĩrwo oigaga nĩ huyu ndiye ameniibia, na nĩ arona we wĩ toro, na we ndũnamũiya, nĩwona? Niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, tũrĩ ta Kenya tũngĩrĩ andũ ogĩ, no nginya twambe twende andũ aya matarehota, nĩguo twende nginya Ngai na andũ aya angĩ, nĩwona? Kĩroto gĩaku kĩa mĩaka ta 10 kĩroka nĩ kĩrĩkũ Bonoko? Kĩroto gĩakwa kĩrĩa kĩroka okorwo Ngai nĩekũnginyanĩria, na ndigũkũhenia, hena children home ndĩraka, na ĩ haha Rwai, ndĩraheirwo mũgũnda. Na children ĩyo home ndĩramĩaka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, rĩmwe nĩ thiaga ũũ na bara ngaigua kana kahoya 10 ngakahe ona 100, no ngarigwo ngamũhe 100 na ndinamũteithia, na bado no ekũnyua ngamu na ndinamũteithia handũ ha gũkoma na egũkoma baranda, nĩwona? Ingĩona mbia mĩaka 10 ĩroka ngũkorwo njakĩte street kĩrĩa children home ĩmwe na center ĩmwe ya ma street boys, na bado niĩ na bado ndĩrenda tu raia ĩno tũgakorwo twendanĩte. To nginya mũndũ agakorwo arenda brother yake kana makazini make. Lazima upende huyu mtu hana kakitu, lazima upende huyu mtoi ako pale, unaona? Inaitangwo love. Na rĩu no akorwo hihi mũtongoria mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai nĩ arerorera kana atongoria angĩ thirikari-inĩ, ũngĩenda gũteithĩrĩrio atĩa? Niĩ ingĩmwĩra mũndũ gũteithĩrĩrio thĩinĩ wa foundation yaku. Niĩ ingĩra Uhuru Kenyatta atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wenyewe nĩ bathĩra na nĩwe kiongozi witũ wa Kenya. Niĩ ingĩmwĩra kĩndũ kĩa maana, ndĩrendete macũkũra mothe State House hamwe na niĩ tũrĩe ranji hamwe. Nĩ ũndũ ona Moi he mũthenya atwĩtire cũkũra ciothe, twaiyĩragwo nginya Gĩbĩra, Banana, Kisumu, tũkĩrĩanĩra na tũkĩrĩanĩra hamwe. Okorwo ũguo ndekũhota ĩ, okorwo andeithie tuona gwaka children home, nĩ ũndũ nĩ njũĩ nĩma nĩ arakĩnjigua, na ona nĩ njũĩ nĩ ekwĩrwo. Niĩ noguo tũingĩmwĩra. Reke tuoe Bonoko thimũ ĩmwe tondũ andũ no maragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Reke tuoe thimũ ĩmwe. Hello. Hello. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ Peter Gĩcarũ kuma mwena wa Mwanja 3. Gĩcarũ, uga ũhoro waku. Bonoko, mambo vipi? Poa sana baba, yo na mzito. Nasikia Mungu amekutoa mbali. Nimetoka mbali, nilikuwa narara viatu, sasa niko na kiangu ya Range Rover na ya Subaru. Mungu amekutoa mbali. Shukrani irudi kwake. Kabisa. Thengio mũno ĩ. Gũkũ Umoja ndĩrĩ ũgatũcerera rĩ? Ũmũthĩ ndĩ Umoja, he handũ tũkaga handũ hetagwo Ndajoski ĩ. Ũke na gũkũ gwĩtagwo Baraka. Nĩ ngũcera mũthenya ũmwe kwa kwĩna children home. Okorwo hena children home ũnjĩre ũguo ĩtagwo ngoka kuona ciana. Kwĩna children ĩmwe na gũkũ? Ĩrĩa ũĩ. Okay, gũtirĩ njũĩ hakuhĩ gũkũ. Sawa basi, nĩ tũkuona we nĩ ngũcera ndũkamake. Nĩ ũgacera wacera nĩ tũgagwĩterera. Reke tũkorwo tũkĩoya hihi thimũ ĩngĩ. Nĩ ngatho mũno, reke tuoe, ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ. Reke Kameme. Ĩũ. Mũrega. Tũrĩega mũno, tũraria nao. Nĩ ũhoro wa mathaki ũcio gagĩtwo Sami wa Sunset kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩ ngatho mũno Sami, ũrenda kwĩra Bonoko atĩa? Bonoko. Awora ni shata. Warren Shata kama never die bra bra. Yaje. Poa sana. Sasa niseme mimi naitwa Sami kutoka Nakuru, na ile kitu umenifurahisha ni kujua ati wewe umetoka mbali. Kabisa. Na sasa mimi nilikuwa kuuliza unaweza kuja tu Nakuru kuongelesha watu wa Nakuru, tuweze children home. Wewe umetoka mbali na tunajua Konoko umetoka mbali. Najua Mungu atakubariki sana. Juzi nilikuwa Nakuru. Na tukishikana na wewe hapo pahali umeenda huko kwa Kameme, najua tutashikana, tutajenga hiyo shule home. Kabisa, asante. Tutasaidia watu wengi sana sana sana. Mungu akubariki na ukanyagie tu hapo. Najua hasa maneka dai. Bro. Tunaona na wewe. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũhũranĩra na ithuĩ. Ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ. Reke njoe ya mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mbũrũ nake. Ndĩrona andũ nĩ mandĩkĩte mũno. Hello. Hello. Hello, tũraria nao? Ũraria na Pauline kuma Gĩthũrai. Pauline, uga aria na Bonoko. Hello Bonoko. Mambo toto ici. Habari yako boss? Si sauti kuweza nayo. Mimi naitwa Pauline kutoka Githurai 45. Githurai ni kubwa. 45 wapi? 45 karibu na Everlasting Children Home. Hapa Progressive. Kwenye tulikuwa juzi. Hapa karibu na Progressive. So nilikuwa nakuulizaje? Kabisa mami. Ungĩhota atĩa gũka gũteithia ciana ici cia Everlasting Peace? Alafu tena ũregaga gũtetera gwĩ thirikari tondũ rĩrĩa marenda gũteithia ciana ta icio rĩ, atĩ nĩ cia children home metagia birth certificate, of which mwana ta ũcio mũciari nĩ akuire. Angĩruta kũ birth certificate atĩ nĩgetha ahote gũteithio na bursary kana cash transfer, na rĩngĩ mwana ũcio ndarĩ mũciari oetwo nĩ caregiver mwega. Alafu another thing, ũteithagia atĩa hihi no ũingĩrĩre mũrandi wa ciana iria cina mawathe ma meciria, ciana disabled, cina disability, aciari magĩte bata wa mũtũrĩre igũrũ rĩgiĩ ciana icio? Ta rĩu ndĩrarĩ Kahawa disability, ithe ndũmĩũĩ Kahawa West? Nĩ njũĩ Kahawa West kwa Mr. Kefa. Ndĩrarĩ kũu ũrĩa ũthiaga na ka wheelchair, mũrie ndĩrarĩ kũu next mĩeri ĩrĩ yathira. Rĩu ithuĩ tũkoragwo gũkũ Gĩthũrai gĩa 45 na tũkoragwo tũrĩ aciari aingĩ makoragwo na ciana, aciari athuri nĩ makuire, angĩ aciari atumia nĩ makuire magĩtiga ciana icio cina disability. Na aciari nĩ marateseka tondũ rĩu wona okorwo nĩ thirikari ũretio birth certificate in everything that you want to do. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, tũngĩgĩa mũndũ tawe ũrĩ ũhĩtũkĩire maũndũ ta macio, tondũ mũndũ atekĩrĩte kĩratũ ta kĩu ndangĩhota gũte. Nĩ ngatho mũno, nĩ ndakĩhoka nĩ wagũkorwo ũkĩigua ũhoro ũcio ũrĩa marenda. Ona toto icio ũrĩa mathire na mbere na kũhũrana boka nao, by the way rĩmwe nĩ maikaraga mategũka. Reke tũkorwo hihi tũkĩnyitanĩra na Mbũrũ mwena ũrĩa ũngĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũthomera maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mathiĩte na mbere na kwandĩkwo nenda-inĩ citũ cia ũtambũrũkia wa mohoro. Mbũrũ. Toto ici maingĩhire wa ngeci. Nona ũrĩa mokire. Wanyitire? Wena Bonoko kuma hĩndĩ kengwĩre na nĩ kengwĩre wangeci na tondũ nĩwe ugaga ũguo mũno. Ngai ndaroraga. Ndendaga kũmenya ndateagĩra andũ maũthĩ. Aca. Ndendaga kũmenya kũrĩa ũrĩ kana ũrĩa ũikaire. Bata nĩ ũmwĩtĩkie. Nĩguo. Nĩguo. Na rĩu rĩ tondũ ndĩrona andũ nĩ mandĩkĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwandĩka SMS nyingĩ mũno na mathiĩte thĩinĩ wa Twitter na Facebook nĩgetha mandĩke ndũmĩrĩri koguo reke tũthiĩ na mbere na gũcithoma. He mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Angela Wainaina arauga hi girl show iko dawa. Ngwĩciria arenda kuga show iko sawa no na dawa no tũkuoya. Mimi ni God fearing na and I want that man. Ndio kana nĩ mũrathikĩrĩria wega. Mimi ni God fearing and I want that man. I love love is not about money. Yani nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ wendo ti ũhoro wa mbeca. Namba yake agetio narua mũno. Haya, tũthiĩ na mbere. He mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Karirũ kuma Gĩtengera arauga Bonoko Ngai akũrathime mũno, ngwendaga gũkũria kana nĩ ũthiaga function na ingĩkũnyitia atĩa. Ũcio nĩ Mũkarirũ kuma kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Ngwĩciria Bonoko nĩ egũkorwo akĩheana namba nĩ tũkuona. God bless Bonoko, I don't know him but he has a vision. Ũguo nĩ Ngai arathime Bonoko na nĩoneka ena kĩoneki onake. Ndĩna nguo ngũmuona kũ ndĩrenda kũheana children's home. No aya he mũndũ wĩ haha nake ũrĩtie ena nguo na ekũmuona kũ nĩgetha akorwo akĩheana nguo iria enacio nĩgetha Bonoko agĩthiĩ akaheane children's home kana mĩciĩ ĩrĩa akoragwo akĩnyitĩrĩra nĩgetha nguo icio ikorwo ikĩheo ciana Wangeci. Nĩ ngatho mũno Mbũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũthomera na ndakĩona wakĩambĩrĩria na ya tortoise nĩ egũkorwo akĩheana na mũno mũno Bonoko ũgakĩrwo atĩ wĩna kĩoneki kĩnene Ngai arokũrathima. No nyende kũmenya twatigia ndagĩka ĩmwe arĩa marenda kũneana nguo, arĩa mena ũteithio, arĩa mena ũndũ wothe mangĩenda gũgũteithĩrĩria foundation yaku mangĩkuona atĩa? Mũndũ no anjethe kwa page yakwa ĩtagwo Bonoko Safara Foundation. Nĩ ekuona wĩra ũrĩa ndutaga kũrĩa guothe thiĩte. Na hau nĩho angĩoya namba no ndĩmahe namba yakwa mũndũ nĩ ũndũ mũndũ ũngĩenda kũndeithia. No ti subua. No ti subua. Namba yakwa nĩ 07070 54107. Cokera rĩngĩ. 070 70 54107. Nĩyo ĩyo. Rĩu wereke ngwĩre Bonoko. Nĩwona nginya andũ mauga nĩ ahonoku na nĩ marenda God fearing man tawe. Ũmũthĩ thimũ yaku ndĩkũhora. Sawa, bata nĩ makorwo matina, bata nĩ ndĩmu ndagakorwo arenda Range Rover. Okorwo nĩ ũteithio wa children home sawa. No mwena ũngĩ atĩ wa kĩ ndĩmũhe safi aca. Safi ndũkũneana? Safi ndikũneana nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ ũndũ he mũthenya, nĩ ũndũ he mũthenya ũmwe ndĩ street ĩ. Hatirĩ mũndũ ũngĩendire kũnjona. Ndwarĩ na kairĩtu wĩ street? Oh, koimbe kũ. Hau ndĩ TV kana ũkamonagĩra tu makĩhũtũka. Nĩ TV. Nĩ ngatho mũno Bonoko. Ndũkiuge ũhoro. Niĩ no ngeithirie andũ othe. Kwanza big up Sonko wetu Maji Maji kwa kunisupport. Ghetto Radio. Alafu mi na give thanks kwa hawa watu wamenisupport Bonoko Safara Foundation. Kuna Mchizi Sako, kuna Dodora Finest, alafu kuna hawa watu wanajiitanga Mabeta Sako na kila mtu mwenye ako locked kwa Kameme TV. Na waendelee ku keep locked. Na umere Ngai arathima nginya mũndũ ũtarĩ mũthomu. Kwanza ndithomete, kwanza hau nĩ ũkũriganĩirwo. Walai. Mũndũ ndakanaheni atĩ nĩ ũndũ ndathomete ndangĩtwara ngari. No akorwo nginya superstar na no endwo. Kwanza ndĩna show nginya Dubai. Amen. No wende gũcoka cukuru? Eni no nyenda. Nĩ njigua ũgĩthomithia gĩthũngũ ũgĩthoma ngathĩti. Eni nĩ thomaga wega biũ. Eni. Reke ngwĩre bye bye. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria rĩngĩ. Rathimwo. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Salutement kwa kuniita kwa so. Salutement. Salutement na tena. Na Kameme ĩrathimwo na rĩngĩ na rĩngĩ. Amen. Kabisa. Amen. Nĩ ngatho mũno. Na tuma na Bonoko de Rastafari. Blu blu blu. Blu Rastafari. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno tũgũcokereria na mũgeni witũ wa kerĩ ndũgathiĩ haraya.